maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. General Charles Kaharĩri kwa mũrota mũnene wa mbirarũ mogarũrũku-inĩ marĩa manĩrĩirwo nĩ president. Arĩa mahutĩtio nĩ mũtino wa Mai Mahiũ kũrota thirikari nĩ kwaga meharĩria ma kũmahonokia. Mbunge kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Na bara gũtuthũka mbunge-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũra mwandĩki wa kaunti. Thutha wa tabarĩra ya uge waku kũrĩa twakorwo tũgĩcera itura rĩu rĩgũkuhĩrĩirie nĩ ithaa rĩa gũkũmenyithia harĩa bũrũri ũkinyĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ kũgerera mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia na tũkwambĩrĩria na kũrĩa Mai Mahiũ kũrĩa andũ arĩa mahonokire mũtino-inĩ wa Mai Mahiũ mwena wa Mai Mahiũ nĩ morotete atongoria a thirikari mwena ũcio nĩ kwaga kũmatara mbere ya ũgwati ũcio hanĩkĩte rĩrĩ kwarĩ na mũhuhu wa ngero ĩyo kũhanĩka. Marauga tiga kanitha na nyũmba cia mohoro cia mahete ũtaro, thirikari ya makirĩire ki na kũmatiga metuĩre matua. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Mweri na inyanya mweri wa kana arĩa mahutirio nĩ mũtino wa maĩ kuma matũra-inĩ mana mwena wa Mai Mahiũ maraũririkana na maithori na kĩgirĩko kĩingĩ. Thibitarĩ-inĩ wa Naivasha nĩ kuomire Muthoni na ũrĩa ũrĩtwo nĩ andũ anana a bamĩrĩ yake arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Muthoni agĩtũtarĩria ũrĩa maĩ maya makinyire mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩona rũthingo rwa nyũmba na kwa ngũkũ na nyũmba ya ploti, igĩũka nyũmba ithatũ na kĩoro na nyũmba ya ngũkũ. Nĩguo ndaheririe ciana nyũmba ĩgĩthiĩ. Ndehũgũra ũrĩ mũirĩtu ũcio mũnini akĩnjĩra mamu niĩ nĩ ndathiĩ. Ngĩmwĩra nyuma ithutha tũhonoke. Guo nĩguo twathire. Rĩu ndiamenyire kũrĩa mathiĩ. Arauga ũritũ wa maĩ maya ndũngĩamaheire ona kanya ga gũthara ciana kana indo cia nyũmba. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ angĩ arĩa nao marĩ thibitarĩ. Ndaiguire mũrurumo mũnene mũno na ngĩkinya mũrango-inĩ hingũre ngĩkora maĩ nĩ makinya. Ngĩthiĩ kũhingũra na thĩiniĩ ndute ciana nĩguo ndaigua ndamĩndwo nĩ ihiga magũrũ, na hau nĩho kamwana gakwa kanjũririe baba wĩkũ. Ngĩkera reke njoke nĩ ndĩ mũkwamu. Maĩ makiuma na thĩ, ndauga maĩ makiuma na thĩ, maima na thĩ makĩnjoya makĩndwara. Rĩu ndathiaga ngereire igũrũ, rĩu nĩ ndahotaga kũhihia nona kana makuĩrĩire nyũmba kana nĩ twaimanirie nao tũgĩgĩthiĩ. Rĩu ndigĩkwĩra ũrĩa gwathire tondũ ndirĩ ndarakĩona mũndũ ũkũnjĩ ũrĩa gwathire. No na kũrĩ ũguo maroroteria kara atongoria ao makiuga nĩ maremirwo kũhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire kũrekereria mũkana wĩgiĩ mũtino ũrĩa wamang'etheire wa maĩ maya. Niĩ ũhoro ndawonire na Karanja wa Maria MCA wa gũkũ Naivasha, na ngĩigua aria akiuga ndemũ nĩ ihũrĩte mũno na koguo andũ arĩa mena kĩanda nĩ mabatiĩ kwĩmenyerera. No arĩa matũrigicĩirie hau matigana kwaria ũndũ ta ũcio, matigana gwetana mũcemanio, na hiyo nangĩkorwo nĩ maona waria-rĩ maririe na njĩra gũtegũkinyĩra andũ wega. Tũtirĩ ũndũ twaiguire tondũ ko nĩ twerĩtwo-rĩ nĩ tũngĩaimĩte, nĩwona ũndũ ũngĩeterera mũtino. O makĩrigitagwo marĩ na ngatho cia gũkorwo marĩ muoyo, no mũrigo ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ ciao rĩu arĩ harĩa makambĩrĩria ona kana mĩtũrĩre yao nĩ ĩgacokereria ta na hau kabere. Ona twahutio nĩ maĩ twĩ muoyo, no kĩndũ ta mbũri na ng'ombe arĩ na bikibiki ciothe nĩ ciathire. Gũkinyĩria rĩu andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũyũ makinyĩirie 52. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komishona wa kaunti ya Naikuru nĩwe Loyford Kĩbara. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Rere mbura irathie na mbere guthandana na gucungireria hathara nene guothe bururi-ini. Akenya ni moritio kugia na wigiririki handu o hothe hangiumira ugwati niguo gwithemana na mogwati mothe mangiumana na muiyuro wa mai. Ritana riri reikitio ni muthikabu munene wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akiuga thirikari ya Nyeri ni igite kigina gia ciringi milioni 20 ya cia guthaitira mogwati ma mbura. Maina wa Kiharanora uharire riboti ino. Akiaria hindi ya kuhingura nyumba ya Nyatha Plaza tauni-ini ya Nyeri, gavana Mutahi Kahiga oritie Kenya kugia na wigiririki makiria barabara-ini riri kuraura niguo gwithemana na mogwati mothe mangiumira kurumirira mbura nene ire irathi na mbere guthandana. Gikuyu kiuga gikuyu githekagia itimu tiga guthekia itimu tiga kwegerera nikaba ungiraririra tondu tandu ari othe tuonete magikuo twarora aria marari makueni marahaicire rorio makiragwo matige kuhaica uguo ndukwenda kuga tafadhali reke mundu kaboraririre rucio gakorwo ri muoyo gukira riu uthie utuike ni wa gukuo turehere maundu maingi. Agituma ndumiriri cia macaka ya kuri aria mahutitio ni muiyuro wa mai, muthikabu munene wa kanitha wa Diocese ya Catholic ya Nyeri Anthony Muheria oritie Kenya matige kuringa njui iria cigumagirwo makiria ni muiyuro wa mai niguo kwaga kuiga miturire yao hatikaini mari na umenyo. Twatuma ndumiriri kuri aria marakorirwo ni king'oki giki tukamera ntumakuhiriire turamahoera na tukamahoera ati Ngai ni akumahoreria micii iyo ina kiriro na ithuothe tukoria rekei twirutire tuone atungimateithia kiria wina kio urute kamurigiti gaciringi irio kiria kingimateithia niguo nari aruna itu acio mathinikite mateithike. Oho Kaiga augite thirikari ya Nyeri ni igite keheri-ini kigina gia ciringi milioni 20 cia guthaitira mogwati maria mangiumira kurumirira mbura iri rathi na mbere kura. Ithuĩ ta county right now ni tuhaririirie milioni 20 cia just in case of anything ni undu wa maundu maria mothe mangikioneka. Twina emergency fund created ya milioni 20 iria tukuhota kungigia maundu maria mangioneka tungibatara ni tugukorwo tukihuthira na no tukenda ukira thirikari nene gaka ni kahinda nawe yagireire gukorwo ikirekereria mbeca na njira itari ya kwigucia muno nigetha tuhote kuhonokia andu aitu. Twimenyerere tutige kuringa njui ciurite na inyue ndereva cia matatu cia boda o hari uri utue ona ungikinyiririo no tindikwo ni aria me ngari-ini ndugetikire gukira ni gukorwo uturo wi bata ukira gukinya kuri urathi no turaririre kuria tukuraririra no uturo wi guthie tutingicoka na thutha. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Maina wa Kihara. Mubunge wa Githongori Gathoni wa Mucoba oritie andu aria maikaraga hugururu-ini cia njui iria ciumaga mitito-ini metikire guthama niguo mehere ugwati-ini uria uraumana na mai maya. Agithurima matuika maria mahanikite mutito-ini wa Aberdare muhaka-ini wa icigo cia ubunge cia Githongori, Lari na Gatundu ya muhuro. Gathoni eritwo ni arugamiriri a mutito uyu ati matuika maria maraumira maracungiriria miti na mahiga cikuruke mai-ini ma njui na nikio marakinya miena ya kianda mena giko. Ituika rimwe rikuite miti na mahiga gicunjĩ-ini kia eka imwe na aramati a mutito marauga ati kwina matuika mangi manenanene na tondu tiri miti na mahiga cirakururio nginyagia njui-ini mai maria marakinya kianda mena ugwati. Pahali tuko pahali kuliko na a serious mudslide ambayo imebomoka. Ukiangalia kule chini utaona a very almost an acre of mudslide. It's a whole acre or more, sio? 1 acre. One acre of mudslide. Na hiyo 1 acre tuna refer ya kwamba kuna zingine huku ndani kwa msito ambazo zinakaa kama hizi. Ndio maana maji ambayo ina flow huku chini iko na matope sana kwa sababu hii matope yote imeingia kwa maji. So we are expecting that volume of mud ikifika kule chini itaadhiri manyumba, barabara na madaraja. So as we continue receiving rains, we are still asking people to be very careful. Wale ambao wanaishi maisha ambayo iko karibu na maji along the waterways, na waomba kwa kunyenyekea sana wajaribu watoke, kwa sababu hata kama ni kwa siku 5 siku 10 ili hii matope ipite, sababu hii matope iko na miti
Hii matope iko na mawe na hii matope ni mzito sana. Ikikuja inakuja ikiwa tugethie na mbere ni ati bunge ni ahitukia ndereti ya kuhagura minista wa urimi Mithika Linturi kurumirira thuguri ya fataraitha ya Mathara. Kwa ihinda riri tuthie imwe kwa imwe nginyagia cikaro-ini cia bunge nigetha tukorwo tugithikiriria maria marathie na mbere. Na mwiroreri riboti ino ni tugukorwo tugikurehera ndagika citari kuraihu egie bunge kuhitukia riendekithia ria kuhagura minista wa urimi Mithika Linturi. Na tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati kurokire gututhuka bara na ngudi na mateke gatagati-ini ka MCA a bunge ya kaunti ya Naikuru hindi ya ndereti ya kuhagura karani wa bunge iyo niwe Samuel Mwaura. Ndereti ino irokire gutema ni MCA wa Menenga ya irathiro niwe Wilson Mwangi agicukira karani ucio kwaga gutia thamaji ya bunge iyo kuhuthira wabici oru gatagati-ini ka mahitia mage. Na riu tugicokerera riboti yo tugukoretwo twakureherania ati bunge ya bururi-ini hitukitie ndereti ya kuhagura minista wa urimi Mithika Linturi na uu ni kurumirira fataraitha ya Mathara. Riboti iria ciakorirwo cigituthuka miena itiganite ya bururi na kwa ihinda riri tuthie imwe kwa imwe nginyagia bunge-ini ya bururi tuthikiririe maria marathie na mbere. After will come. And I'll limit that motion to the majority leader moving, the minority leader seconding, so that we can save time and move to other businesses that are pending. You may now be upstanding. Order. Honorable members. Order, honorable members, it is now 1:13 p.m. The House stands adjourned until this afternoon at 2:30. Na mwiroreri ku ni thiini wa cikaro cia bunge kuria bunge ya korwo ya hitukia ndereti ya kuhagura minista wa urimi Mithika Linturi ni kurumirira riboti cia thuguri ya fataraitha ya Mathara iria akoretwo akirwo ni umwe wa aria magiriirwo gukorwo magikuithio murigo ni undu wa arimi gukorwo makienderio fataraitha itakinyaniirie ikiro. No tugithie na mbere gicunje kia 54 kia Kenya matiranyita mbaru mugomo wa arigitani uria ukoretwo kuo kwa thikũ 50 riu. O ne kuringana na riboti ya uthuthuria ya TIFA guku a Kenya makiuga minista wa ugima wa mwiri Susan Nakumita niwe ufatie gukuithio murigo uyu. Kaunti ya Nairobi nio itongoretie hari hathara iria ironekana kurumirira mbura ya mwarho na gicunje kia 56 hari igana. Kuringana na riboti ino thirikari cia kaunti iria cihutitio nicio itongoretie hari guteithiriria muingi na gicunje kia 37 hari igana. Thirikari nene ikurumirira na gicunje kia 19 hari igana. What, 100 days? I can't remember. Is it the third month? Or maybe, I don't know if that includes going to a mganga.
just, miti shamba type of treatment. Second, they needed treatment, but they didn't even bother to go and get it because they didn't have the money. And finally, and most tragically, a death occurred. Not so much that cost of living is not an issue that the government has to deal with, including debt repayment and so on, but that these other issues, more immediate ones, have really grabbed attention because they've affected people in a very immediate way. Kogena kwa mwikariri giti wa kamiti ya maundu maja wa bururi bunge-ini ya bururi wa Amerika Michael McCaul ni andikire speaker irwa ria kwenda etikirie President William Ruto aririe bunge ino icera-ini riake riria rirariirio tariki 23 mweri-ini uyu. Speaker Mike Johnson agihitukia ihoya riri President William Ruto egukorwo ari wa gatatu kuma gitaru-ini kia Africa guteo na njira ino thutha wa Nelson Mandela wa Afrika ya muhuro na Ellen Johnson wa Liberia. Waweru wa Nyabra ena ripoti makiria. Meharĩria ma icera rĩa thirikari rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika magĩthiaga na mbere aya kũheo gĩtĩo gĩa kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge cia bũrũri ũcio ũtano ũrĩa nginyagia rĩu ũtambũrũkĩirio atongoria tarĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ handũ ya Roma. Muikariri giti wa kamiti ya maundu maja wa bururi bunge-ini ya Congress Michael McCaul andikire Speaker Mike Johnson irwa riria rikindiritwo ni mumemba wa kamiti no Gregory Meeks akimuria etikirie President William Ruto aririe bunge. McCaul augite ati ikinya riri riguthiminda thirito ya Kenya na Amerika na iguru ria uguo ni undu ugukorwo uri ndumiriri ya wendi mwega kuri gitaru kiarie kia Afrika. Speaker angihitukia ihoya riri President William Ruto ekuingira ithabu-ini ria atongoria atare aria mahetwo gitio gia kwariria bunge ciari giikaro-ini kimwe. Gitaru-ini kia Afrika, President Nelson Mandela wa Afrika ya muhuro na President Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia no manatamburukirio utano uyu gitaru-ini kia Afrika. Sirleaf aririe bunge no miaka 18 mihituku. Thabarĩ ya President ĩrarĩrĩirio tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ na ĩrĩgĩrĩirwo gũthiminda ũrata wa Kenya na Amerika ũkĩhingia mĩaka 60. Thengia ya mabũrũri maya gũkorwo na thirito ya wonjoria makoretwo makĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria ũgitĩri na kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab. Kambĩ ya Amerika mwena wa Manda kaunti-inĩ ya Lamu ĩkoretwo ĩrĩ ya bata kũng'ethanĩra na itoi ici. Igũrũ rĩa ũguo, bũrũri wa Amerika ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩa ũmatho kũrĩ a Kenya makuhĩrĩirie 100,000. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kogena ko General Charles Mureu Kahariri niwe munene mweru wa biraro guku bururi-ini. Mureu aihoretie ithenya riri kurumirira gikuo kia uria urari munene wake General Francis Ogola. Mogaruruku-ini maria matafanitio ni President utongori-ini wa biraro John Mugaravai Omenda niwe munini wa munene wa biraro nake Fatuma Gaiti Ahmed niwe komanda mweru wa biraro cia riera-ini. Mwangi wa Maina arena ripoti ino. Thutha wa gutungata kwa ihinda ria mweri umwe ta munini wa munene wa biraro guku bururi-ini, Charles Mureu Kahariri ni ahaicitio ngathi kuma gikiro-ini kia Lieutenant General nginya gikiro-ini kia iguru makiria kia General na akamurwo ta munene mweru wa biraro ni komanda munene wa biraro ciothe President William Ruto. General Mureu Kahariri aihuritie ithenya riri kurumira gikuo kia General Francis Ogola uria urari munene wake. Nake Major General John Mugaravai Omenda ahaicitio ngathi nginya gikiro-ini kia Lieutenant General na akamurwo ta munini wa General Charles Kahariri. Major General Fatuma Gaiti Ahmed ni athamirio nginya ruhonge-ini rwa biraro cia riera-ini na agatuo komanda mweru. Munini wake arikoragwo ari Brigadier Samuel Kosgei Kipkorir. Ona Major General Paul Oworo Tieno athamirio ruhonge-ini rwa biraro cia mai-ini na agatuo komanda mweru. General Paul Oworo araihuria ithenya ria Major General Thomas Njoroge Ng'ang'a uria uratungatire ta komanda wa biraro cia mai-ini kwa ihinda ria mweri umwe
na rĩu athamĩirio nginya yunivasĩtĩ-inĩ ya Mbiraru kũrĩa amũrĩtwo ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo na kĩgĩna. Brigadier Peter Nyamũgĩthĩnji ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta abithaa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra koleji-inĩ ya Mbiraru. Nake Brigadier Jatani Kampale Gula ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya ũthĩnji wa nyama ya KMC ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa Mbiraru. Brigadier George Okumu ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda kĩa ũthondeki wa irio Mbiraru-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba twĩkĩre o hanini no wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North nĩ aramenyithia aikari a Gatundu North tate bacĩrĩ cia milioni 50 rĩu ciĩ tayarĩ na iheanĩtwo ta ũũ. Arutwo othe 6,426 a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 4,000 o mũndũ. Ceki ciao ciothe nĩ iratwarirwo mathukuru-inĩ mothe na mũrutwo no rĩthiti ekuoya kwao thukuru atwarĩre mũciari mũciĩ. Arutwo othe 2,432 a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 5,000 o mwana. Ceki ciao ciothe nĩ itwarĩtwo cukuru-inĩ ciao o mũndũ na tũkamwoera rĩthiti iria aciari makoya ofici cia sub chief wa kwanyu harĩa waihũrĩirie fomu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thĩna wa ngothi ĩna thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetchi Organics nĩ kiboko yao. Fetchi Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetchi Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769-507-696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740-157-504. Fetchi Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Nigetha utuike mũrĩmi njorua wa mboco, Kenagro Suppliers Limited twina Bisafi. Bisafi ninaga ria rĩa mĩthemba yothe mboco-inĩ kana nĩ nyeki ona mathangũ mariĩ na ĩtegũcina mboco ona hanini. Hũthĩra Bisafi thutha wa ria kũmera, mboco irĩ nini kana nene na gĩthimi kĩnini kĩa mililita 50 tu harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Wĩgwatĩre Bisafi na thogora mũbacĩrĩre Agrovet niwe gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ na ithimi ngũrani. Oro makĩria twarĩria kũgerera namba ici. Nina kaimana ria rĩa mboco na Bisafi ĩrĩa nĩ herbicide namba 1 ya mboco kuma Kenagro Suppliers Limited. Wĩ mwega mwĩroreri witũ.
Ritwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩrĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ waikũrũka Gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagũtura wake mũciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri hũra namba ĩno 0790 300 300 Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College na nĩnjũĩ ndakwĩra Deakin College nĩtũkwĩraga we train beyond the obvious na kĩrĩko kĩu nĩtũigaga mũciari ũrethera mwana waku kothi Deakin College nĩtũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management nĩ andũ metaga hotel and catering tũgakorwo na cosmetology nĩyo hair dressing and beauty tũgakorwo na fashion and design oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics tũkwĩraga watũrehera mwana waku tũmũrũmbũiga maũndũ ma discipline na guidance and counseling ati akiuma gũkũ akorwo nĩ mũndũ mũrũngĩrĩrĩku na nĩho tugaga atĩ in college education ti gũthomithia fact rather nĩ kũmatrain hakiri ciao agakorwo agĩciria ta mũndũ wa kothi ĩyo eka karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Aikaria kaunti ya Nyandarua rita rĩrĩ nĩ kwanyu Inooro FM tũkũharĩirie ngogoyo night harĩa Holiday Premier Hotel All Kalao Jumamothi ya tarĩki 4 mweri wa gatano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mpaka che nĩ ũgoka tũringithĩrio nyĩmbo cia ngogoyo nĩ Peter Kĩgia wa Esther Wahome wa Maingĩ Wangari wa Kambera na Kariũki wa Kĩarũtara amemerekia Inooro FM nĩ magakorwo kuo MC nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ tũkarũringithia karĩ thĩ kongoe watu mashikazani yeah. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Nitwacokereria na riu tuthie kaunti-ini ya Murang'a kuria mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua niarutite mukana mururu kuri andu aria makoretwo magithama na kwigwatira ithaka na migunda ya muingi akiuga ni kuraima kanya tafarira cia uthii wa nambere wa muingi aritie hindi ya kuhingura cukuru mweru wa muthingi wa Maragwa Township uria urakirwo na kigina kia ukuria wa matura NGCDF na uria urekitie kuheo marua ni ministry ya githomo na arutani magatumwo ni kanjo ya kwandika arutani TSC. Victor Kinuthia arena ripoti ino. Rĩrĩa ithaka na mĩgũnda ya thirikari yetahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, mũingĩ nĩguo woimagwo mweke wa gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ta mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 9 na wetahĩirwo nĩ tũrĩa nĩme mwena wa Samarĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Mbere ĩyo twanageria kwaria na atongoria marĩ gũkũ mbere, aheshimiwa marĩ kuo makaremwo nĩ kũriprocess mũgũnda ũyũ, to icio cia mĩgũnda nĩ ikorwo cie icio very sensitive. Atongoria acio angĩ nginya MCAs nĩ makoretwo magĩtigĩra kũriprocess mũgũnda ũyũ. Tũrĩ akenu mũno tondũ cukuru ũyũ nĩ ũrĩ na history yaguo, ũrĩa arĩguo twambĩrĩirie kũhũranĩra mũgũnda ũyũ wa ĩka 9 ũrĩa weyoeirwo nĩ arĩa tũngiuga grabbers. Mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua akoretwo agĩthingatana naguo coke kũrĩ mũingĩ, na rĩu nĩho ahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na kwambĩrĩria thukuru mwerũ wa mũthingi ũretwo Maragwa Township. Twambĩrĩirie na twĩna mĩako ya irathi cia primary kumagia grade 1, nĩ twakĩte irathi 3 iria rĩcio kwĩna grade 1 kwĩna grade 2 na nĩ harĩ na kĩrathi harĩa gĩtarahũthĩka na no tũgwaka irathi ingĩ tondũ o mwaka nĩ tũgũikona ciana irathi na mbere. Harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wakwa
wa urio ni kuri na irathi twakite temporary Kamuiria county government iriaka tondu wira wa ECD early childhood ni wira wao. Nĩ thukuru ũrĩkĩtie kũheo marũa nĩ Ministry ya Gĩthomo, nayo kanjũ ya wandĩkani wa arimũ TSC ĩkarĩkia gũtũma arutani gũkũ. Koguo nĩ tũkenete mũno na ũrĩa ngĩpromise aciari na kamĩtĩ ya cukuru na nginya mũheshimiwa na nginya MCA nĩ atĩ nĩ tũkũgeria na mũtuĩke a gũtũtirĩrĩra nginya aciari harĩa mũrĩ tũtingĩtoria thukuru ĩno tũrĩika, no nginya tũkorwo na support ya atongoria na support ya aciari na arutani arĩa tũgũkorwo kuo, na ithuĩ nĩ tũkũheana support ĩrĩa yagĩrĩire. Aciari maugĩte ciana ciao irathiaga thabarĩ ndaya amu gũtirĩ thukuru ĩngĩ ya mũingĩ ĩrĩ hakuhĩ. Walikuwa wanaenda all the way Kiajiroine, kuna Maragwa Primary School na iko mbali, kuna ingine huko inaitwa Wairure Primary School pia iko mbali, lakini hii ilitukaribia kabisa kama wakaaji wa Maragwa. So tumefurahia juu ya maua. Gũkĩrĩ ũguo aciari, arutani na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Kĩrĩa ingĩhoya aciari a thukuru ũyũ mwerũ nĩ metĩkĩre manyitanĩre na arutani, metĩkĩre manyitĩrĩre ciana ciao na nĩguo thukuru ũyũ ũtuĩke wa gũkũra. Hakwa njugaga gĩthomo nĩ thimbo ya thĩna na twagũthomithia ciana citũ tũgũtũra na thĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nao aikari a matura matiganite kuma wodi ya Gatimu Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua marateta nĩ kwĩhĩrĩria kwa ngero cia ũici wa mahiũ iria maugĩte iramatiga na hathara nene. George Mohamed niwe wa ica ikuhĩ kũgerwo ngero ĩyo thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ cia gũkama na njaũ kũiywo na igacoka gũkorwo ithĩnjĩirwo kĩeni-inĩ hakuhĩ na thukuru wa kothi cia moko wa Nyandarua National Polytechnic. Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno. Ngero cia ũici wa mahiũ ikoretwo ikĩhĩrĩria oro gwakia mwena wa Orojororok, arĩa maratabania ngero ici rĩu magĩtũngia arĩmi hathara nene. George Mwangi Mohamed niwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ĩyo, akiuga atĩ aici acio marathiũrũrũkire kiugo gĩake na gwĩthara na ng'ombe igĩrĩ cia gũkamwo hamwe na njaũ ĩmwe. Nĩ njũkĩria ndakora kiugo gĩakwa ngĩthiĩ gũkama gũtirĩ ng'ombe, gũcoka kũrora ndakora nĩ wayetinĩtio na ikarutwo kĩndũ thaa 11 nĩrĩo menyire cia kĩroko ngĩthiĩ gũkama tondũ iria rĩthiaga 11:30. Tũraigua twĩna uchungu mũingĩ mũno tondũ ng'ombe icio nĩcio ciramũheaga gĩa kũrĩa na gĩa gũthomithia ciana ciake. Rĩu tũkũria security Gatimu ĩngĩhe tondũ nĩ tũthumbũrĩtwo mũno nĩ cia ngũkũ, mbũri, ng'ombe na tũtirakoma ũtukũ. Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatimu area rĩrĩgĩte na ũgwati mũno tondũ nĩ kũiyĩtwo ng'ombe, o nĩ kũiyĩtwo bunda, na o haha ng'ombe ithĩnjĩirwo no hakuhĩ na harĩa bunda irathĩnjĩirwo mũthenya ũngĩ. Njuge nĩ tũgĩte na athara mũno na makĩria ũgwati mũno na tũkagĩa na guoya mũno nĩ ũndũ nĩ kũgĩire na ũici mũno. Mwangi atarĩirie ũrĩa arakorire kiugo gĩake kĩrĩ ũtheri na thutha wa kũnyitanĩra na arĩa mariganĩtie gũcietha marakora cithĩnjĩirwo kĩeni kĩmwe itĩna inini kuma mũciĩ gwake. Nĩtũkorire ng'ombe nĩ mathĩnjire, makua ng'ombe igĩrĩ iria ciuma ng'ima cia gũkamwo, mathĩnja makua nyama matigio rũa na nyama cia nda na njaũ ĩmwe ya ng'ombe moraga, matiga ng'ombe njaũ ĩmwe moragĩte. Ng'ombe nĩcio icio twakora rĩu twakĩripoti, borithi magĩũka mahũra mbica mauga nĩ magwĩka upelelezi wao, rĩu tũgĩetereire meke uchunguzi. Njuge ũgitĩri na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa itũra-inĩ nĩ mũnyinyi mũno tondũ ona arĩa twĩnao maobica arĩa twĩnao nĩ njuge ona area-inĩ ĩno itũ twĩnao matirĩ maragĩa na ngari. Nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ tondũ nĩ ng'ombe irateithagia mũthuri ũcio na nĩcio arahũthagĩra kũgĩa na ũboco wake wa o mũthenya. Njoke njuge atĩ ũhoro wa insecurity thĩinĩ wa Gatimu nĩ ũndũ wĩingĩhĩte mũno, kwanjia wĩici wa mahiũ gũthiĩ nginya gũborwo kwa andũ, ona juzi nĩ kwĩrĩga kũgĩa na kisa ĩngĩ mũndũ agaborwo na akoragĩrwo haha, na icio nĩ ĩkoretwo ĩingĩhĩte thĩinĩ wa Gatimu. Marateta makiuga ngero cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu makĩenda maabitha a borithi gũtabania mĩhang'o ya gwethana na ekinaĩ acio.
Ica ikuhĩ itũra-inĩ oro rĩu nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda 3 iria ciacokire gũkorwo ithĩnjĩirwo itĩna inini kuma kũrĩa ciarutĩtwo. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kura guothe bũrũri-inĩ a Kenya nĩ moretio moe kanya gaka kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Abitha mũnene wa mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Albanas Katiwa augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩrutanĩirie harĩ ũhandi wa mĩtĩ, gũkũ akiuga atĩ matanyĩte kũhanda mĩtĩ 10,000 irĩma-inĩ cia Mũrindũko. Boni wa Thuku arĩ na riboti makĩria. Nĩ hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mũrindũko na kũrĩa Kenya mahinyĩrĩirio mathio na mbere na kũhanda mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ Albanas Katiwa augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na aikari mangĩnyitanĩra nĩ makũhota gũkinyanĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩka 50,000 na iria itanyĩtwo gũkinyanĩrio kaunti-inĩ ĩno. Ile kitu tunafanya ni kuenrich ile miti ikuwe ni ile iko na value. Tutoe hii Lantana Kamala unaona imefunika mingi, tuweke miti mzuri. Sisi tunapewa target ya how many seedlings to plant. So within the county tuko na 104,000. Na huwa tuna target the 4 sub counties. That is Kirinyaga East, Kirinyaga West, Kirinyaga Central na Mwea, both East and West. Katiwa augĩte atĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ mahotithĩtie kũhanda mĩtĩ, kuona atĩ mũtitũ nĩ watemirwo na njĩra nene hau kabere, agĩthing'ĩrĩria aikari kuoya kamweke ka ũhandi wa mĩtĩ makĩria hĩndĩ ĩno mbura ĩthiĩte na mbere na kura, na kũrĩa augĩte atĩ mena mĩtĩ 100,000 rĩa kũhe arĩmi. But ile miti mzuri yote ni kama ilitolewa kitambo, imebaki slabs. That's why we are doing now enrichment planting, tukiweka the valuable trees, zile zinaweza kuwa kubwa. So target yetu kwa hii mlima ni 10,000 seedlings. Tupande kitu 10 hectares. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte arĩa marũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ, magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri. Purpose ya gũka kũhanda mĩtĩ nĩ atĩ nĩ tũrona weather patterns irathiĩ gĩcenjagia. Right now tũra experience floods, na flood ici iroka igakuua andũ ikathũkia nyũmba, na weather patterns iracenjia nĩ ũndũ varĩa thutha nĩ twagire kũmenya kũrũmĩrĩra kana kunyitirira mazingira maitu. Kwa objective ya twapanda muti tuhakikisha ni turoka follow up every month kuhakikisha muti ucio urakura wega, tuoka tweka the weeding niguo tuhakikisha muti ucio wakura na njira ĩrĩa yagĩrĩire ũtekombũrwo nĩ mabuti mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari nene nĩ yanĩrĩire gũkorwo erekereirie ciringi bilioni 450 kũrĩ kaunti 5 mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 mwaka wa 2024 ũthirĩte. Mbeca iria ikũhũthĩka kũrĩkia waki wa wabici nene cia kaunti ici. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto, thirikari nene ĩkũruta gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100, nacio thirikari cia kaunti ikongerera gĩcunjĩ kĩa 30. Kaunti ici ni hamwe na Tharaka Nithi, Nyandarua, Lamu na Isiolo. Arrangements remain as agreed earlier, with the county government financing 30% and national government financing 70% of the project. That is, and then we have provision of Kenya of 454 million shillings for the current financial year. With the current status now, we will be able to plan ourselves with the resources that you are going to give us, so that whatever else is remaining, we should be able to sit down with our assemblies and commit. Projects are very old. Some of them as old as almost 10 years, others as old as 5. Abunge John Njuguna wa Kiamba, John Kirago wa Limuru na Alice Ng'ang'a wa Thika taoni maroria thirikari ĩcenjie muthenya wa kũhingũra cukuru o rĩngĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Oho nĩ morĩtie arutani a JSS arĩa maheanĩte mũkana wa gũtharĩrĩria mathomo maga kwandĩkwo wĩra mahe thirikari kamweke ga gwĩbanga ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria.
Abunge aya marenda tareki cia kuhingura cukuru gucenjio ringi nginya riria murathi wa riera rianirira mbura ni yacenia na ugwati wa muiyuro ni wanyiha. No tuhote kumove calendar itu ona korwo ni second term mweri umwe tugute ni tukumenya no tumove thiini wa mweri wa 3 kana ona next year tumenya no tukahota kurikava that 1 month tugukorwo turuzite ciana citu igithoma. But I'm also calling upon minister na tumwire tafadhali reke tu ciana itige kuhingura thukuru Monday until we are sure ati bureno ne yakia. Na minister arie kabere ndakarie tore araririe Jumatatu ria ciana already cirakinyite Nairobi. Minister arie kabere kuringana na situation igakorwo ihiana. Ura situation igakorwo ihiana niwe ka dictate ura minister wa githomo agakorwo akiaria concerning mihingurire ya mashukuru. Kuringana nao marauga ni ugwati kurekereria arutwo guthie cukuru riria gutangathitwo ugwati wa muiyuro barabara igatuika kumana na mwaraho na macukuru mamwe magathukio ni miaraho ino kuria icigo-ini imwe mihango ya mithire ihotomete kaimana. Tutigatuike tu no kuthi kuhingura no muno tutigire ati kwina mibango na twina assessment ya kuonania ati ni ciana citu ni igakorwo cie safe igithi mathukuru no mahuthire mbeca iria mena cio na mahuthire resources iria marehagirwo ni national government magatigirira ati ihinda ria mbura tariri gutire drain one imwe hingaru na makarora demu kana kuria guothe kungikorwo kwina uhoro ucio wa kuhingiririo mai twa maria ma mai mahiu magati. Oho abunge aya marahoya arutani aria makoretwo makiruta wira na kandarathi ya JSS na aria matangathite guthararia mathomo cukuru cia hingurwo ona ugutiriria mukana uyu niguo kuhe thirikari mweke wa gwibanga uria mekwandikwo wira. That mwaka uyu tugithi ku make budget ya 2024-2025 allocation ya budget no ginya ikirwo thiini wa budget na nigetha tutigire ni twama absorb mwaka uyu urathi kwanjiriria wa June 2024-2025 so demere makoro me patient na especially uthaici titha cia threat turona county government itumite andu mathi makahingure drainage icio tondu urona mai marafradi barabara ni undu wa drainage gukorwo ihinganite tutie turamona magithie kuhingura na ona tutire turamona magithi kuheana irio. Aciari ni manyitite mbaru itua riri makiuga he bata kweheria arutwo ugwati-ini uria ungiumana na mathina ma muiyuro. Thirikari kuria kuroneka ta kwina mbura nene ri ku ciana no ciambe igitie gucoka cukuru no kuria kuroneka ta gwi safe anini ri ciana no igithie thukuru na ithindire na mathomo mao. Ndirona iki make sense tondu bado date 6 thaicio na mbura ni tiguo inenehete koguo ni ingihoya atiriri twambe turore uria wethe kuhana tutanacoka kuheana date iria mwana igucoka cukuru. Kugoma ri ndwagiriire ni tondu riri ni mathie maranirie na thirikari nigetha kiria marenda manengerwo no nigetha ciana citu ituke cia guthi na mbere na githomo. Maritie u hindi ya kuheana kigina kia basari icigo-ini itiganite cia gicigo kia ubunge gia Kiamba. Tukianjia that program again thiini wa mweri witu wa September we are hoping makiria maciana 13,14 nimeko magiteithika na mubango witu wa basari wa mashinani wa o mwana tutigire ciana citu ciothe ni cia thoma. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karuri Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuringana na riboti cia ndagitari aria maratongoragia mihango ya urigitani utari marihi kuri matereba a bathi cia mathukuru mwena wa Thika gicunje kia 25 hari 100 kia matereba aya mena murimu wa cukari murimu uria ungituma matahinya wa maitho na macungiririe mitino barabara-ini. Riboti ino tuhaririirio ni mwandiki witu kuma Thika Moses Kigi. Matereba 112 nio mathimitwo ugima wao wa mwiri garaji-ini imwe tauni-ini ya Thika na matereba 30 gatagatika aya monekanite mari na murimu wa cukari. Ndagitari Simon Kimari akiuga murimu uyu ni ugwati kuri matereba kuona ni ucungagiriria thina wa maitho. Around a quarter of those patients ama robo yao patients wamekuwa na shida ya sukari. Kuna kadhaa wenye tumeweza kuwatuma hospitali ya kwetu ambao walikuwa na mashida mengine ya macho kama vile glaucoma ambayo tunasema ni pressure ya macho. Kuna wagonjwa wengine pia ambao tumekuja tukaona ambao ni wengi wamekuwa na shida ya allergy. Na pia kuna wengine ambao wamepatiwa miwani na pia wapita njia. Wengine nimesema ni hiyo pressure ya macho
dereva akiwa na pressure ya macho inamaanisha pia ile mshipa wa macho hataweza kuona vizuri na pia anaweza pata ajali. Akiuga he bata matereba guikara makiroragwo ugima wao wa mwiri mahinda kwa mahinda nigetha kugitagira mitino imwe ya barabara. Hatari ambayo inaweza kuonekana kwa dereva, kwa mfano wakiwa na ugonjwa wa sukari au magonjwa mengine ya macho, kwa vile kama vile nimesema pressure ya macho. Kwa mfano nimesema mgonjwa mwenye kwa shida ya sukari ambayo imekuwa kwa muda mrefu ambayo hajaweza kutibiwa, anaweza kuwa na cataract. Akiwa na cataract ama mtoto jicho, ukumbuki ataweza kuona vizuri. Sasa atakuwa na ile impaired judgment kwa barabara. Na akiwa na impaired judgment inamaanisha anaweza pata ajali kwake na pia anaweza hatarisha maisha ya abiria ambao wamebeba. Amwe amatereba aria magunikite na urigitani uyu makiuga tiga ni ithimi ici matiroi mari na thina wa mwiri. Ni turarorwo uhoro wa maitho, tanie ndamenya maitho makwa nimekwenda kurorwo na maundu mangi maingi ma health. Na undu ucio ni mwega, ni twakenio niguo. Imefanya tumejua wengine, kumbe unafikiria uko na good eyesight na kumbe is not the case. Tumefurahia sana kuonyeshwa venye tunafaa kutumia hizi magari na kuchunga watoto na all the safety rules. I'm so happy and I urge them to do it more frequently. Nyingi ukiangalia utapata service history yake ndio iko na shida vile inavyotengenezwa. Unajua watu wamezoea gari ikikuwa na shida kidogo unakimbilia nini? Jua kali. Sasa jua kali atakuangalilia ile shida tu unataka kulipa. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũngĩna kuo igoti inene rĩa Murang'a nĩ rĩrũgamĩtie wĩgwatĩri wa akaunti cia ahũthĩri a maĩ mwena wa Murang'a ya mũhuro mũbango-inĩ wa kũnyitithania kambuni ya Muswasco na Muwasco. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩratabanirie mũcemanio wa gũkuruhania mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa igũrũ rĩgiĩ mĩhaka ya kambuni ici cierĩ, gĩikaro kĩrĩa kĩratabanirio rungu rwa ũgitĩri wa maabitha a borithi. Mwena wa thitango na ũrĩa wĩna andũ erĩ, Cecilia Wairimu Macharia na Peter Macharia Mwangi, arĩa cira-inĩ ũyũ meyandĩkithirie ta ahũthĩri a maĩ rungu rwa kambuni ya mũhuro wa kaunti ya Murang'a Muswasco, maikĩtie ihoya kũrĩ igoti rĩrĩ, ihoya rĩrĩa rĩagwetirwo ta rĩa hinahi rĩa kwenda gũtaũrĩrwo watho ũrĩa wahũthĩkire gwĩtĩkĩria kambuni ya rũgongo rwa Murang'a Muwasco kwĩgwatĩra akaunti cia ahũthĩri a maĩ rungu rwa kambuni mũruna ya mũhuro nĩyo Muswasco thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kwamba kũrũgamia wĩgwatĩri ũcio na mĩhaka ya kambuni ici cierĩ kwamba gũikara ũrĩa ĩrĩ. Nĩ ihoya rĩetĩkanĩririo narĩo nĩ mũcirithania James Wakĩaga wa igoti rĩrĩ inene rĩa Murang'a. Wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire athitangani atongoretie ahũthĩri angĩ a maĩ rungu rwa Muswasco kuma Maragwa, Kandara na Kĩgumo, kũrĩa nĩkuo kambuni ĩno ĩheanaga maĩ, kũneana mwerekero ũyũ wa igoti wabici-inĩ cia Muwasco mwena wa Mũkũyũ Murang'a taũni o hamwe na ya Maragwa taũni makihinyĩrĩria kũrũmĩrĩrwo kwa mwerekero ũcio kuona itua rĩu rĩatuirwo o wakana kiumia gĩthiru. Rĩu ũmũthĩ nĩ twamarehera kũtonda na jaji nĩ araigire maũndũ macio marathi na mbere, akaunti icio ciroywo nĩ Muwasco nĩ Murang'a Water ciambe cirũgame nginya igoti rĩkĩ atĩa rĩthikĩri matikanjie kũrĩhia maĩ thĩinĩ wa Maragwa kati gũtauga. Mwena-inĩ wa Muwasco kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene wayo nĩwe Engineer Daniel Ng'ang'a na njĩra ya thimũ augĩte ndamũkĩrĩte mwerekera ta ũcio. Maya magĩthi na mbere, thirikari ya kaunti ya Murang'a mũthenya wa ira nĩ ĩratabanirie mũcemanio wa gũkuruhania mũingĩ mwena wa Maragwa nĩguo aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũthura mekwenda kũheo maĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ. Mũcemanio ũrĩa ũratongoririo nĩ CEC wa maĩ Mĩrĩma Goci horo-inĩ ya kanitha wa Gatoreki. Tũigue andũ arĩa mangĩenda a Maragwa sub-county mangĩenda Muswasco ĩheane maĩ area ciao moe moko igũrũ. Tukorwo tukidiru na one water service provider o ta ũrĩa Gatanga ina one water service provider, Kandara, Kĩgumo, Mathio ya Kangema, constituency nene ya Kĩharu noyo ikoragwo na makĩria ma
kambuni ĩmwe ya ũheani wa maĩ. Nĩ mũcemanio ũratabanĩrio rungu rwa ũrangĩri mũnene wa borithi ya rũhonge rwa wathani, amwe a aikari magĩteta makiuga nĩ marahingĩrĩirio nja, ũndũ ũrĩa CEC magũciareganĩte naguo. Thĩinĩ wa kũndũ gũkũ kanitha ĩno rĩ, kwĩna ithĩramu rĩiyũrĩte haha nja, na ithĩramu rĩritũ rĩ, ona aikari a gũkũ maragwo magũrũ gũtarũrwo nguo, ũguo onake aima intimidated, ndarĩ kiugo ngĩhota kwaria kĩrũgamĩrĩre andũ angĩ nda. Ti kũhingĩrĩria ndagoke, nĩ kũhingĩrĩria anakaguliwa. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na rĩu tukiuma nja wa bũrũri wa Somalia ũkoretwo na wagagu na ũhogoku wa ũgitĩri gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 20 rĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbũtũ kuma mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika gũtũmwo kuo itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia thayũ. Mbirarũ cia KDF ciatũmirwo bũrũri-inĩ wa Somalia mwaka-inĩ wa 2011 rungu rwa mũtaratara wa Operation Linda Nchi ũrĩa wacokire gwĩtwo AMISOM na thutha-inĩ ATMIS. Mwandĩki witũ Karuga wa Mwangi nĩ aracerete bũrũri-inĩ wa Somalia na gũtũharĩria riboti ĩno. Orĩrĩ twakinya mũciĩ mũnene wa Mogadishu, Somalia, turatũngwo nĩ ũrugarĩ mũingĩ kuona atĩ Mogadishu nĩ taũni ĩrĩ gĩcũa-inĩ kĩa iria rĩa Ũhĩndĩ na ĩrĩ bũrũri ũkoragwo ũrĩ mũmagaru. Mũgarũ n'ũrĩa andũ aingĩ moĩ, mbũtũ iria itũmĩtwo kũgacĩria thayũ bũrũri-inĩ nĩ mbirarũ hamwe na maabitha a borithi marĩ anake na airĩtu kuma mabũrũri ma Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia, Djibouti, Ghana, Sierra Leone na Nigeria. Tũkĩte Somalia kũgeria kũ-empower atumia. Mutumia agĩtwarithia ngari ici, airĩtu arĩa megũkũ na atumia arĩa megũkũ nĩ marahota kuona kweri ona atumia nĩ marutaga wĩra o ta arũme. Atumia borithi teingĩ Somalia no matuona kũu, they get encouraged na nĩ maingĩhĩte. Twina ũgitĩri tondũ ona tũngĩcemania na ũgwati o wothe ta nduthũki cia thĩ nyũmũ, ngari ĩno ndĩngĩgwa tondũ ĩna hinya wa gwĩtiria. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ATMIS, ũkui thĩinĩ wa bũrũri wa Somalia kũhĩtũkĩra barabara nĩ ũgwati mũnene nĩ ũndũ wa nduthũki iria ithikagwo barabara-inĩ nĩ itoi cia Al-Shabaab, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thabarĩ nyingĩ ikorwo irĩ cia ndege. Kuma Mogadishu tũroba kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kismayu kũrĩa tũracemania na mbirarũ cia KDF rungu rwa ũtongoria wa Colonel Maina, na ica ikuhĩ tũkaingĩra ndege ya UN mũthemba wa helicopter ĩrĩa ĩratũtwara nginya Doble. O ta Mogadishu turacemania na ngatha cia kũiga thayũ mwena wa Doble kuma KDF. Hũraga rithathi nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra aruna akwa na bũrũri wa Somalia wĩ wothe, na ngahũra mbica cia marĩa ndĩrona. Hihi airĩtu aya na atumia a mbirarũ maharĩirio atĩa matanarehwo bũrũri-inĩ wa Somalia kũiga thayũ? Nĩ twaheirwo mathomo ma mwĩrĩ na meciria gũtũharĩrĩria mbere ya gũka kũiga thayũ gũkũ Somalia. Sergeant Faith Mwai nĩ aratarĩria atĩ ũndũ ũrĩa mũndũrũme angĩhota gwĩka ona mũtumia no awĩke ona wega makĩria. Hamwe na gwetha ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Somalia, mbirarũ cia KDF na abithaa othe kuma mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika rungu rwa ATMIS nĩ marageria gũteithia raia a Somalia gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, mũno atumia arĩo mahatagĩrĩrio mũno nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Gũkũ Doble nĩ tũthondekete ikundi cia atumia a Somalia kũrĩa tũmateithĩrĩirie gũthondeka indo cia kwendia. Local products for sale. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ikundi iria rũhonge rũrũ rũnyitĩrĩire na gũteithĩrĩria kũmonia ũhoro wa gũtuma na kwendia indo iria ingĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na mĩtugo na ũndũire wa andũ a Somalia, atumia na airĩtu matirutaga wĩra, ũndũ ũrĩa watũngirie atumia a gĩkundi gĩkĩ moritũ maingĩ makĩambĩrĩria. Nĩ matũragire ngoro na magĩtwĩra gũtirĩ ũndũ mũtumia angĩka, mũtirĩ kĩene na mũtingĩthondeka gĩkundi. Tũthomithagia maũndũ maya tũteithĩrĩrio nĩ ATMIS na tũkenete mũno nĩ ũteithio wao. Rĩrĩ mbũtũ cia ATMIS ciĩrĩgĩrĩire kuma bũrũri-inĩ wa Somalia mũthia wa mwaka wa 2024. Muoroto mũnene nĩ gũtiga mũingĩ wa Somalia na makĩria atumia merũgamĩrĩire mategũbatara ũteithio. Rĩu mena hinya na nĩ makũhota kwĩrũgamĩrĩra ona twehera. Haro ĩno ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia mbirarũ oro hamwe na itoi na ĩrũagĩrwo thĩ maĩ-inĩ na rĩera-inĩ. Airĩtu na atumia matitigĩtwo na thutha.
we support our ground troops. Tunyitagirira mbirarũ cia thĩ nyũmũ kwĩtũkĩra gũthigana kuma na igũrũ hamwe na kuonokia arĩa magurara. Kuona mũndũ wa nja atũmĩtwo gũkũ nĩ gĩtĩo kĩnene na nĩ mwĩhoko witũ atĩ airĩtu aingĩ nĩ makwenda gũtuĩka mbirarũ na gwĩkĩra njiarwa nyingĩ hinya bũrũri-inĩ ũyũ. Ona irĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni kũrĩa mbara ĩngĩtuthũka hĩndĩ o yothe, mbirarũ cia KDF nĩ itigagĩrĩra nĩ cianogora mĩĩrĩ ĩikare ĩrĩ cemba hingo o ciothe. Fitness in KDF helps us in nogora mĩĩrĩ gwa KDF gũtũteithagia kũiga ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria na gũtũharĩria gwĩka ũndũ wothe tũtekũhũma for a longer period of time without fatigue. Rĩrĩa mbirarũ cia KDF ciauma kambĩ-inĩ ciao Kenya, ithiaga igathondeka kambĩ ingĩ irĩ na mabarabara, ngĩka cia ũgitĩri na maĩ, na ona gũkũ Doble noguo maũndũ mahana. Nilikuwa mdogo, nilikuwa naona masujas wakikuwa kwenye magari, hiyo kazi nikaitamani sana, na after kumaliza shule nikabahatika kujiunga na kikosi. Today we'll have a demonstration. Ũmũthĩ nĩ tũgũkuonia ũrĩa tũngĩtũmĩrwo ngari ĩna bomu ya gwĩthondekera kambĩ-inĩ itũ nĩ itoi na ũrĩa mbirarũ cingĩka kũng'ethanĩra na ndeto ĩyo. To counter the same. Nyitanĩra na niĩ nginya mũthia wa riboti ĩno gatatũ na kana, njĩtagwo Karũga wa Mwangi. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa ushinde. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ni tugwiciragia muno kwoguo tugakuhe kihonia kiaria mithemba yothe bebe-ini. Mahindra ni njeru nekagirithio kuhurana na ria ria nyeki kana mathangu marie bebe-ini itegucie stress. Huthira Mahindra thutha wa ria kumera bebe ire nini riria teri wina wiigu na ndugubatara kurimira nginya ukagetha. Wigire na magetha maingi ma bebe na Mahindra. Mahindra ironekana Agrovet-ini we gukuhiriirie guothe bururi-ini na ithimi cia nuthu lita nginya lita 20. Uhoro makiriaraniria na ithuĩ kugerera namba ici. Mahindra, icembe ria murimi wa bebe kuma Kenagro Suppliers Limited. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North ni aramenyithia aikari a Gatundu North tate bacĩrĩ cia milioni 50 rĩu ciĩ tayari na iheanĩtwo ta ũũ. Gatano gaka ka mweri 3 arutwo othe 1718 a college na university maraheirwo 7,000 o mũndũ. Ceki ciao makagĩra ofisi ya sub chief wao o harĩa mũndũ aihũrĩirie fomu gatano gaka ka mweri 3 na kũu nĩkuo Kururia. Kinyanĩria kiroto gĩaku gĩa gũikara na kũruta wĩra nja wa bũrũri ta caregiver, certified nurse assistant, barrister na mixologist thukuru-inĩ ũkinyanĩirie ikĩro wa Milestone Institute of Professional Studies. Ici nĩ kothi ikinyanĩirie international standards gũkũhotithia kuona wĩra. May intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũthomithanagia full time, part time na online. Tũcerere Thika, Flame Tree Building, Nairobi nĩ Agro House first floor, Naikuru nĩ Highway Towers 8th floor, Eldoret nĩ Saito Center, Mombasa nĩ Juma Center, Digo Road na Kisumu
Kisumu ne Jubilee Insurance House second floor. Uhoro makiria hura thimo 0722 972 438 kana 0712 403 409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. Now with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Step out in confidence with our most complete care from the world's #1 skincare brand. Nike modu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii Guga kana fall armyworm ni gumirio urimi wa bebe guku bururi-ini. Guga ikiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia bebe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwo riria wona kegunyu na ria keri ni thutha wa thiku 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-ini ma rucini kana hwaini. Belt CS480 nironeka agrofeti niyo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Na riu tukiingira iharo-ini kiama kia muthako wa ikabu bururi-ini ni kihaririirie mbitika cia muthako uyu kwambiriria tariki 10 nginyagia tariki 12 wikendi yukite iria ikurehe hamwe irabu cia mbere 6 rigi-ini ya